Aikari a itũra rĩa Kitibei mwena wa rũgongo wa kaunti ya Baringo marauga marĩ na mũnyaka gũkorwo matarwarĩte, makiuga maĩ mao matikoragwo na rangi ũthiĩte kũhana ta mwerũ kana gũkorwo na mũnungo ta wa gĩko kana ndawa. Tulikuwa tunatengeneza pipe, wazee walikuwa wanatengeneza mapipe na vijana. Sasa wakatuita ati maji wamefungua maji ilikuwa na sumu. Sasa tukakuja, hata mimi nikakuja kunusa ni sumu kweli. Sasa kufungua ndio sasa tukaona maji ni kama maziwa. Ũndũ ũrĩa ũramaturithia makĩria nĩ atĩ matanekĩrĩrwo maĩ maya mathiaga itĩna rĩa kilomita 10 gũcaria maĩ, na rĩu gũthũkio kwa maĩ maya ma mũberethi kũmacoketie rũgendo-inĩ o rũrũ. Sasa wamama tulikuwa tunaendanga maji kutoka hapa kilomita 10 mpaka kwa pale tunaenda kutega maji. Hasa ni shida kabisa, hata saa hii tutafanya nini? Hata maji huko imeisha. Na mpaka saa hii tunaendelea kuteseka na hatujui ni nani huyu anakuja kutukatisha pipes. So kama wamama tunalilia serikali watusaidie, wachunguze kama ni sumu gani wameweka, ingawa hatujui ni nani aliweka. Marauga ngucanio ya maĩ gatagatĩ ka andũ arĩa maikaraga mwena wa rũgongo na arĩa maikaraga mwena wa kĩanda wa itũra rĩrĩ rĩa Kitibei nĩyo ĩcũngĩrĩirie gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩmatigĩte na nyota ya maĩ ma kũnyua, maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ oro hamwe na ma mahiũ mao. Na hata saa hii hatuelewi kama pipes itakaa namna gani ndio maji iwe safi. Hatuelewi kama ni nani aliweka hiyo sumu. Hatuelewi ni sumu gani. So ni Mungu alituambia mubadilishe hii pipe siende mahali ilikatwa na hii ya plastiki kuja karibu na nyumbani ndio tuchunge. So hiyo ndio maneno yetu tunalilia, tunataka maji. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ obithaa a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kũhĩtũkĩra thirikari ya kaunti ya Baringo matabanie ũthuthuria igũrũ rĩa wagĩrĩru wa maĩ maya nĩguo mathirwo nĩ guoya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.